Umwe wa mathina maria maratetia atumia acio nĩ njohi cia ibango iria maugĩte igũmĩire matũra ma Kĩgumo thengia wa makinya maria makoretwo magĩtacũkio nĩ thirikari nĩguo kũrũa na njohi icio. Na ruo rũingĩ rũkoniĩ ciana kwaga gũthoma na arĩa mathoma makaima thukuru makambia kũnyua rĩngĩ njohi cia ibango, amwe makambia kũnyua drugs, na nĩ mena ruo rũingĩ rwa kwĩyũria atĩrĩrĩ, rũciũ rwa Kĩgumo rwĩha angĩkorwo mbeũ njĩthĩ ndĩkũmenyererwo. Mathiĩte na mbere gũtarĩria atĩ nĩ magĩrĩire gwakĩrwo thoko amu aingĩ ao mateithĩkagĩra thogori-inĩ cia indo thoko-inĩ. Tũtirakĩrwo thoko, na tondũ tũtarakĩrwo thoko ti hinya matarĩ, no nĩ tondũ tũkarũa tũkoria nĩ gũtũmena nĩ gũtũnyarara kana nĩkĩ kũrathiĩ. Nĩ magwetete bata wa gũtara mbeũ njĩthĩ kuma gĩcigo kĩu na kũmathingata nĩguo magacĩrithie mĩtũrĩre yao. Na tũcoke tũcore twĩ hamwe meciria mao makĩria makoniĩ andũ anini, mbeũ njĩthĩ, gĩthomo kĩao, thoko ciao gũkorwo ona rĩu irio na ndoro, nĩ wega tũkorwo na infrastructure cia mathoko ta mau. Maũndũ ta mau mothe nĩ tũgathiĩ twĩcirie ihinda rĩu na manjĩra ũrĩa tũngĩrutithania wĩra nao, tuonganĩrie hakiri nĩgetha tware Kĩgumo itũ mbere. Aikari acio a Kĩgumo marauga kĩhumo kĩa mathĩna mao nĩ ũtongoria ũtarĩ mũkinyanĩru gĩcigo-inĩ kĩu kĩa ũmbunge. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Karũga wa Mwangi.